maria momoteto ragi gatheti-ine. Thaisho gwa nä mwe gatigarä ndagä mĩrongo ĩrĩ na ithathatũ ũmũthĩ nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ mũthenya wa gatano marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na nĩ ndĩreciria nĩ ũramenya atĩ ngathĩti ciothe mũthenya ũyũ igũgĩkorwo ikĩarĩrĩria oro ũndũ ũmwe tu maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ciothe no ũhoro wa budget nene ya makĩria ma ciringi tiririoni 4.8 ĩrĩa ĩratamanĩtio kũrĩa bunge-inĩ nĩ minista wa mbeca wĩtagwo John Mbadi. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũhetwo ũritũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũthomaga ngathĩti ĩmwe kana kawathoma ciothe tondũ ndeto no ĩmwe ya maũndũ maya megiĩ budget ya kĩbũrũri. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ũrauga ũhoro wa Balancing Act, kana ngathĩti ĩno ũrauga minister arageragia kũiganania maũndũ ũrĩa mahana na ũma wa maũndũ, na Kenya nĩ magĩkoretwo makiuga maũndũ nĩ maritũ, no wa Kenya ĩngĩona gũkĩrĩ ũguo makĩaria nĩ maroiga atĩ gũtirĩ kĩndũ maronire kĩrĩho kĩnene gĩa kũmaũra mũrigo ũkoretwo wĩ mũritũ. Ngathĩti ya The Standard nĩyo ĩraria ndeto ĩno wega ĩkoiga harsh realities. Ngathĩti ĩno ũrauga ũma mũritũ. Kenya nĩ marana mwĩhoko atĩ minister nĩ egũgĩkorwo agĩtarĩria matacokia kana mĩtaratara ya thirikari ya kũmaũra mũrigo ũkoretwo wĩ mũritũ ciande-inĩ ciao, no mane atĩ gũtinoneka ũndũ mũnene ũngĩrwo kana ũngĩgwetwo wa marĩa minister oigire mangĩkwo kũnyihanyihia ngarama ya mũtũrĩre. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩroiga tough realities, onayo noguo ĩrauga ĩroiga maũndũ marĩa Akenya rĩu maroka kũrikĩria rũcinĩ rũrũ nĩ atĩ maũndũ matigũgĩkorwo makĩhũtha, maũndũ nĩ makoretwo me maritũ na maũndũ matironeka kaĩ megũthiĩ na mbere na kũhũtha. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ũmũthĩ tũkũrikĩria wega ndeto ĩno ya budget tondũ noyo ĩkĩrĩ na ũritũ ngathĩti-inĩ. Budget ya kĩbũrũri nĩ ĩratemanĩtio mũthenya wa ira. Ino nĩ budget nene mũno ya ciringi makĩria ma tiririoni 4.8 ĩrĩa minister wĩtagwo John Mbadi aregete atĩ nĩ budget ya kũgacĩrithia economy na budget ya kũrehe ũkindĩrĩku. No minister ona akiugaga ũguo nĩ arakinyire handũ ona akĩaretĩkĩra roiga nĩma kwĩna moritũ na kwĩna nditi nene mũno, no kũrĩa Kenya ingĩ budget ĩno gũtirĩ mũhoko mwerũ ũramahete. Akenya nĩ maracũthagia moneka nĩ megũgĩcokerio kamwĩhoko nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa makoretwo makĩmatindĩka, no Akenya makĩaria maroiga gũtirĩ mwĩhoko mwerũ marahetwo nĩ budget ĩno na gũtirĩ mũrigo ũroneka ũhũthĩtio. Akenya nĩ mareyarĩtie na njĩra nene mũno mũthenya wa ira, ona nĩ meyarĩtie maũndũ-inĩ maya ma mũtaratara wa gũthondeka budget. Akenya magakaya makoiga maũndũ nĩ maritũhire mũno, no budget ĩno ndĩna mahũthĩria mũrigo ũrĩa maigĩrĩirwo ciande-inĩ ciao. Ikĩro cia inflation no ithiĩte na mbere na kwambatĩra thogora wa betũrũ ũrĩa igũrũ, na gaka nĩ kaũndũ karĩa gatũmĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe makorwo me igũrũ, no mũno Akenya aingĩ maroiga atĩ marainũka mũciĩ o makĩmenyaga maũndũ nĩ maritũ kana makoretwo makĩinũka mĩciĩ-inĩ makĩmenya maũndũ nĩ maritũ, na maũndũ maingĩ magacoka makoneka maritũhetio nĩ mũrigo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũneneha. Ona Kenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra kĩrĩa marainũkia mĩciĩ magĩthiĩte na mbere na gũkundera, na gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩgĩcurumwo nĩ magoti. Ahũri a biacara na haturari ũhoro wa ahũri a biacara nginya arĩa metagwo anini, onjorithia, arĩmi, nginya atwarithia a boda othe nĩ maroiga atĩ mena kĩmako kĩnene maracũthĩrĩria na thikũ iria cigũka, makona maũndũ nĩ mekũritũha, makona nduma, marona thikũ iria tũrorete igũgĩkorwo irĩ thikũ cia nditi na ũritũ mũnene mũno. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Minister wa mbeca etagwo John Mbadi nĩ arageretie kwĩyũmia, ngathĩti ĩyo nĩguo ĩroiga arageretie kwĩyũmia gĩthoma budget ya kĩbũrũri ĩrĩa aratemanĩtie kũrĩa bunge mũthenya wa ira. Minister nĩ arageretie kuonania economy ya bũrũri wa Kenya atĩ economy ĩno ti njũru na economy ya bũrũri nĩ yarahũkĩte, no minister ona kanua kau karoigaga atĩ maũndũ nĩ maroneka nĩ mambĩrĩirie kwarahũka, no arathire na mbere na gwĩtĩkĩra aroiga nĩma kwĩna nditi nene mũno, maũndũ mamwe nĩ maritũ, na aroiga ici nditi imwe ona nĩ ta nditi cirĩ igũrũ wake na mĩhĩnga mĩnene ĩmwe yumĩte nja wa bũrũri wa Kenya, no aragĩcokire gwĩtĩkĩra kwĩna mĩhĩnga na nditi cikiumĩte o gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ. Mbadi nĩ aroigĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩroneka nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgeria kũhingia ciĩranĩro ciayo cia ithurano, na mũno kĩĩranĩro gĩa kwarahũra na gũkĩrirũkia economy ya bũrũri wa Kenya marutĩtie na kũrĩa thĩ. Ĩno nĩ ĩrĩa yetagwo bottom up, na atĩ rĩu mũthingi wa ũgacĩru nĩ ũroneka nĩ ũrĩkĩtie kwarwo, maũndũ no mathire na mbere na kũgacĩra kuma haha. No John Mbadi no aracokire aratarĩria ithingithia iria ironeka nĩ cienyenyetie economy ya bũrũri wa Kenya. Ũndũ wa mbere mũnene nĩ thogora mwambatĩru wa maguta, na gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmĩte nginya ikĩro cia economy ikorwo igĩcokio thĩ. Matanya ma ũkũria wa economy nĩ macoketio thĩ kuma matanya marĩa marĩ ma kabere ma gĩkĩro gĩa 5.3%. Matanya maya nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndatarĩria magacokio thĩ, makerwo atĩ economy no ĩkũrire na gĩkĩro gĩa 5%. Oho ikĩro cia inflation
Icine ikiro cia inflation ire itirikitwo ni bei ya iguru ya fetro ni ikinyite gikiro gia 6.7%, na haha ni gukoneka ni kuruga irugite na njira nene muno urigithanitie na ikiro cia inflation cia gikiro gia 4.4%. maya ni maundu kana ithimiria cia thimitwo mweri-ini wa Mei. No John Mbadi ni athie na mbere na gutariria maya na ni aracokete gwitikira ati mugambo wa muingi hindi ria budget yathondekagwo no urikirikana mutaratara wa budget ni ukoragwo ugitwarithio mutaratara-ini witagwo public participation. Andu ni makorwo makiaria koguo John Mbadi ni aratekereria roiga ati hindi ya budget yathondekagwo akenya ni mayaritie na Kenya makiaria ni moigite ati makorwo makiromboirwo maundu megie thogora munene wa indo cia bata. Ni marendaga thogora uyu ukorwo gicokio thi nigetha murigo huthe na ati akenya no maroigite thirikari nyihanyihia witangu wa mbeca. Andu aingi ni makoretwo mena king'uriko ni kuona mathina no mathiete na mbere na kweheriria o hindi na gukoretwo na witangi uronekana witangi utarahitho wa mbeca na akenya no mareyaritie makoiga ungumania naguo ni ukorirwo wi munene muno. Mbeca ni iraiywo na ikaiyo na njira nene muno na Kenya ni mareyaritie makoiga maundu maya mothe megie ungumania ona mo mabatie gukorwo makirorwo nigetha mahoro ma mbeca kuria ciuragira mahoro maya mahaneka mathingika. No budget-ini ino wendi wa muingi noneka ndunahinga. Mbadi ona ni aroigirie ati mathogora ma indo matindikitwo ni kiria retire external pressures kana magatindikwo ni maundu atangihota gukorwo akiromboia tondu maya mamwe ni maundu maroima nja wa bururi wa Kenya ta kiundu giki giothe kia vetro. Giki ni kiundu gikoretwo kina thina uria ukoretwo ugitindikwo ni mbara ikoretwo gicigo kiria gitagwo kia Middle East thengia wa mathogora manene ma vetro. Maundu mangi maroneka ni marathi na mbere na guthinikiria economy ya bururi wa Kenya ni ta ugwati uthiete na mbere na kuoneka ukinene ha ugwati wa climate change na oho hena ugwati mweru wa murimu wa Ebola guku bururi-ini. Ithigithia tacio ndagweta cia climate change ni ire hoko cia hota guthii na mbere na guthigithia kana ona kugutha mibango ya ngirigaca na maundu na ma infrastructure ni maroneka ona muno mahutio ni kiundu giki. Uhoro wa ugwati ndagweta wa murimu wa Ebola Mbadi ni aratariria koiga ati aruti a wira a ugima wa mwiri aruti a wira 11,000 ni megwikorwo magithomithio kwitukira National Ebola Incident Management System na aracoka roiga ati hena reserve ya ataramu 241 aria megwikorwo maigitwo standby ati mangikiende ni megwikorwo magitengera nigetha maromboie maundu maya mothe. No Mbadi ona Kenya moigite thirikari nyihanyihie mahathiro mayo ma kimbeca aracokire guthie na mbere na gutemania budget nene muno ya makiria ma ciringi trilioni 4.8. Gaka ni kaundu andu marayaragia makiuga thirikari nyihie mahathiro mayo ma kimbeca. Kenya ni kuga maroigaga budget yo nayo ni bati gukorwo igicoka cokio thi nigetha akenya matigae kinya handu ha gutindikwo muno. Mbeca cia kunyitirira budget ino kawaida cigukiuma hari magoti no matanya ha maorogoti wa magoti makone ni ciringi trilioni 3.6. ni kuga riu ningi no nginya tucoke thoko-ini ya ngombo nigetha tukorwo tugithinga ihoro ria makiria ma ciringi trilioni 1.1. ihoro ri no makarithingo ino ni retagwo deficit. Koguo budget ino yarorwo ona twakorwo tugikira mbeca cia magoti mbeca icio itiraka kuigana kana gukavana na budget. Mbeca ni kuga no igugikombo makiria ma ciringi trilioni 1.1 nigetha tukorwo tugithinga ihoro riu ria ki-budget na mbeca ici gukombo bengi cia bururi wa Kenya. No ni tugukinya handu nginya turuge thoko-ini ya ngombo ya nja wa bururi wa Kenya. Koguo tugukomba ngombo thiini na tukorwo tugithie ningi nja wa bururi wa Kenya nigetha tukombe ngombo kana mbeca cia kunyitirira budget ino. Haha gukomba guko bururi-ini thiini ni ho egwicoka guthuka muno tondu ni kuga biashara na makambuni megwikorwo makiaga ngombo ona mo mathi mabengi-ini ni undu ugwati hindi ria thirikari iroka guku bengi-ini cia bururi gucindanira ngombo na makambuni na gucindanira ngombo na andu kiumbe. Hindi ria thirikari yoka bengi cia thiini gukomba mbeca gaka ni kaundu kagithagia ahuri a biashara ngombo tondu bengi ni ikinyaga handu ikona kaba gukombera thirikari gwi vaida. Gukombera thirikari ni kuhuthu na gukombera thirikari gukoragwo gutari na ugwati ta gukombithia mundu kana company private. Koguo kiundu giki gicokaga guthinikania makambuni mathinikanio niguo wiguaga makambuni ona ni makinya handu macoerera kana ona maharagana na kambuni etana kinya hau yambaga gufuta andu mawira. Akenya makiaria ni maroigite ati thirikari ni irahuthira mbeca na njira nene muno na ati maica ma muingi matironeka makigacira no guthii na mbere na guthukanga. Na Kenya ni maroigaga matanya ma KRA maya marero megie gugaria wa magoti macio ndoigona matikinyanĩire. Akenya ni maroiga ona ciringi icio irero ciringi trilioni 3.6 icio ni mbeca itangionekana, icio ni mbeca itangikinyanĩra. Ha KRA ni irakioneka ni guthii na mbere na kuhihinya andu na ni kuhihinya andu wega ikigeria gwetha mbeca icio kuria cingikiuma. Koguo wiharirie KRA
nego ikorwo igigutengeria kahenya gatari ga kawaida nigetha mbeca cia kunyitirira budget teno icoke gutwika ni kuoneka. Mbadi ndanenda kurikiria wega ciege magoti maria mekugathikirwo mwingi for sure no muhaka magoti maria kigathikwo tondu mbeca ici no guhaka cioneke. No Mbadi ndanenda gukorwo akirikiria muno ndeto eno ya magoti maria mwingi ungigathikirwo. No ndumwe wi haha ni ati otungata wa thimu wa utumina wa mukiri wa mbeca to utungata rwetagwo wa MPESA uyu ni wehereirio urieri wa magoti rigu horo uyu ni ugwikorwo kigia goro. Horo ni ati uhuthiri wa utungata wa MPESA ni ukugia goro tondu utungata uyu ni ugwikorwo kigathikirwo igoti ria 16% VAT. Oho mitambo ya digital ta iria ikoragwo yake bengi ya mbeca ino ni igwikorwo kigia goro tondu ni igwikorwo kigathikirwo igoti ria 20% ni igoti ria ritagwo ria withholding. Finance bill ya mwaka uyu no yeheretie indo imwe irari na urieri wa magoti na ici tutirari undu wa indo iria citagwo luxury, turari horo wa indo cia bata ogwo indo tene irari zero rated igathengerio hau na igacoka igekirwo mutaratara-ini uria witagwo wa tax exempt. No undu uyu ni ugutuma indo ici imwe iria tuhuthagira o muthenya ikorwo igithie na mbere na kugia goro. Undu ungi riu biacara ciothe ibati gukorwo igicokia ndumiriri ciegie magoti gukinyeria mweri 30 mweri-ini wa kana. Ogwo haha biacara ni gukundererio cia kundererio mahinda ma gutwara ndumiriri ciegie magoti biacara na makambuni manyihirio mahinda na kahinda ka mieri iri. No ndumwe tungikiuga ni undu mwega na maundu maya mothe ma budget ni ati budget ino ni ironeka ni ongereire gikiro kia indo iria mu Kenya agikorwo agicoka nacio oimite nja wa bururi wa Kenya. Indo iria angihota kuingiria gutari kuguthwo igoti, indo iria angihota kuingiria ta kiaro-ini kia ndege. Indo ici ni ciongereirwo kuma indo cia ciringi 39 nginyagia ciringi 260. No andu aingi bado ha ni mararia makoiga agaka no kaundu gegwikorwo gakiguna andu aria maita maingi maceraga mabũrũri-inĩ ma Rũraya aria megũkũ bũrũri-inĩ maroiga ona ithuĩ nĩtũngĩra rũmbo irio wegega na maũndũ macio nĩ ngũtithia na ngĩũka no ngũthiĩ na mbere na kũmarora tondu tũgũthiĩ na mbere na gũikara na ndeto ĩno yothe ya budget. No nyambe njoke haha na riu mwiroreri na muthikiriria njitigiria ngoro ngia mweke uyu nigetha ngorwo ngikwamukiriria guku ni gwakũrana na turathii na mbere na guthikiriria magatheti kana mahoro maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi ta uria turathomerwo ni muthuriti Gatonyo Mbugũmen ari kuria mwena wa studio cia Kameme kayuka muingi gakorwo ngia mweke uyu gukuria na gitio muno kungikorwo ura subscribe korwo kia mweke uyu subscribe nigetha hindi yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo ukumenyithio orio muthenya wa umuthi thauti cia loud and clear na uratuigua na njira ya wega wega. Na reke tucoke kuria magatheti-ini yoyo haha muthuriti Gatonyo Mbugũmen, karibu sana na ndeto ino ya budget. Kenya igiru ni meyaritie na makoiga ati ino ni budget ya itonga na gutiri handu orona hamwe muthini ararũmbũiyo makaya make. Kenya aria maritie na gatheti ino maroiga gutiri handu marona maundu ma marũmbũĩtio. Ni budget ya kũrũmbũiya kana ya kũrũgamirira maundu maria magitwo ni mandu aria mabatirite muno. Kenya ingi thaa icio ũguo nĩ irio matarona cia kũigana, koguo no ko turariria andu na matanaria wega hwaĩ-inĩ na andu mokĩra matoĩ megũkĩrora nako na mathina no marathiĩ na mbere na kwĩyũmba gaka nĩ kaũndũ karĩa gatheti no hotete gucokaniriria. Andu ni guthinikana mathinikanite ni undu wa bills, andu ingi maraikara mena mathire na ngombo. No budget ino yothe gutiri handu ironeka igiuka kwaura mwananchi wa kawaida murigo uria murituhire ciande-ini ciake. Andu ingi ni maritie na gatheti ino na aria maritie maraiga ino budget ndineciria uhoro wa muingi irabanga gwire na itenya ria guteithia President William Ruto kuoya wathani itena-ini ria keri. Koguo ni budget irari na ritho ria uria president agikorwo agiikia mbeca mibango-ini yake iria ingihota gukimuteithiriria agigetha two-term. Na kuratwika andu matirari na kirigiriro kinene kana gatheti ino raiga aganitado matana kirigiriro kinene tondu tene muthe wa guthomwo budget andu mainukaga tene ona andu aria angi magaikara kundu hakuhi na TV nigetha mathikiriria aria angi magaikara tumeme-ini. No ritariri gutire mundu urari na bata na ithoma riri ria budget. Andu marathia na mbere na maundu mao na aria mararagirio ni maroigaga matireciria kundu munene gugikorwo giko ino nitagwo resignation. Mundu agatwika ndareterera kindu maundu-ini maya mothe ma budget kundu kuingi bururi-ini. Mubango uyu wa budget ni ukirirwo ni andu na andu makoiga gutire kindu orona kimwe marona kiega hau na andu ingi mororirio maroiga matire na bata oria gugathie ni maundu maritu na matireciria maundu ni meguthie na mbere na kuhutha. Andu ingi bururi-ini uyu thina wao no umwe kuria mekuruta irio mundu areciria the next meal irio icio ingi kuruta kutondu cio muthi no kone cioneka. Andu ingi maroiga rucio matioika ni makona gia kuria. Andu ingi no mararia makoiga mena guoya tondu na school fees ni marituheire. Andu ingi maroiga ati marageria o gusurvive
survive muthenya umwe one day at a time andu aingi ni maroiga ati o mundu arenda o muthenya igiginya na ria muthenya uyu andu aingi ni marearia makoiga hau niho makinyite ati ureciria uhoro wa muthenya wa muthi rucio na ndureciria uhoro wa ruo koguo andu ni matigire maundu ma gwiciria uhoro wa rucio ta maundu ma saving gutira andu makoretwo mena mbeca cia gutigia ati nigetha macihonokie ngatheti ino Githina bena kwaria na andu matiganite ni nariti na mutumia uretwo Jacqueline Boya ni mutumia wendagia matube ma boiro guku Nairobi nendagia matube ma boiro barabara-ini itagwo Randis Road we okagira wira rucini tene thinacara akoya gatrori gake agathie wira Boya aroiga ni areciretie John Mbadi ni gugithoma budget na agithoma budget ni gwikorwo agitariria uria mathogora ma indo cia bata na indo cia kawaida mangenyihio no agacoka akoiga we athikiriria ndanaigua kindu aroiguire gia bata na kindu kingi mwaura murigo uria ukoretwo murituheire Boya aroiga maundu no kuritoha mararitoha ogukeire maundu no mararitoha no agacoka akoiga miaka eno etatu ithirite maundu niguo makoretwo me marito na maundu magathuka muno ni aroiga matumbi aragura gature ciringi 360 muthenya wa muthi ture aramigura ciringi 480 akoiga maisha mathiete na mbere na kuritohana no mararitohoro muthenya na ati makinyete handu araigua maisha ni mekurima thengia wa matumbi Boya ni akoragwo agibatara makara na makara maya ni makuiga hara gaturore-ini nigetha matumbi make matigake hehe matumbi mahehu matingireo ni andu koguo ni arenda makara nigetha matumbi make maikare mena urugari na o muthenya makara maya ahuthagira daily ahuthagira tumikebe tutatu turia tunini na kamukebe aguraga ciringi 150 riu rora thogora wake thogora wake ni kuga aragura matumbi ciringi 480 icio ni mbeca cia matumbi agacoka akahuthira ciringi 450 cia kuiga matumbi make me mahiu oro muthenya na itumbi rimwe agitua kwendia no endirie ciringi 20 ni akinyagia ciringi 30 andu makaga kuria faida yake ni kuga ndangimiona na turemwe ya matumbi ngatheti ino igetigana na Boya ni rathire kure mwana wa Kayole guku Kayole racimani na mundu wetagwo Dano Mondi uyu Mondi ni muturi wa igera aria metagwo Ajua Kari uyu nake no gukaya aroiga ati gwikumwe athiaga wira na athie wira ndekuinukia oro nake heri mwathia wira na ndekwendia oro nake koguo ndekuinukia oro nake na koiga kwa ihinda riri ona ni araremwo ni guthomithia ciana ciake tondu ona mabati maria makoragwo makihuthira ma guthondeka indo mabati maya ni maremete kugurika ni goro no Mondi aroiga ati he hindi athondekaga nginya ciringi 5,000 oro muthenya no muthenya wa Mondi aroiga ona kuona ciringi 500 no Ngai no waigua he hindi ainukaga enyitanirio uguo gutari kindu athukuma muthenya mugima aroiga maundu make mothe marituhirio ni magoti mabati maya ni magathikirwo magoti athie kugura indo itiragurika ni goro athie gukuithia ningi indo hindi ria hota kugura indo icio athie gucikuithia ni goro ni undu wa bei ya vetro riu ningi athie guturatura indo ciake agakora riu ningi thitima ina goro maundu mothe makahana ni maremire aroiga ona andu aingi Ajua Kari ni gutiga matigite wira ni kuona gutire kindu marona uratinda ukiruta wira ukainuka na minoga utari na mbeca andu aingi ni gutiga matigite wira uyu ngatheti ino yoima hau no irathire kure bus station iracemania na mundu wetagwo Paul Mwanzi ni muhuri wa iratu Mwanzi aroiga ati tene ni onaga customers taigana rimwe ona urihitie o mundu ciringi 30 ni ukuinuka na ciringi ta 3,000 no muthenya wa muthe aroiga ati gutire kindu ta kiu arona tubeca tutangiga na maundu make aroiga ni undu wa andu kuhara andu matirenda kuigwa uhoro wa kuhurirwo iratu guci andu maragithie na iratu itahuritwo ni undu wa kwaga mbeca kana aria magagibanga makahurira mucii na aroiga muthenya wa muthi ona ngithukuma na thukumite muno ndangikorwo akiona ciringi 600 tene ni aroiga ati ni kuri andu mahuragirwo iratu maita meri muthenya mundu ni ahurirwo no agacoka oro ringi mathaa mangi na andu acio ni matigite gwika undu ucio ni undu wa wagi wa mbeca Mwanzi aroiga mbeca iria arona ona ndarahota kwe family yake irio ona maundu ta ma githomo ni gukinya makinyete handu ha kurema we Mwanzi aroiga President William Ruto ni ambite kurumbuya project ironeka ti cia bata muno kuri mwana inchi wa kawaida na aroiga president ni ahititie abatie gukorwo akiamba gwiciria uhoro wa maundu maria mekuhutia mwana inchi imwe kwemwe ta maundu maria megukimwikira mbeca muhuko ngatheti ino iroima kuu irathie mwena wa Kisumu na marakora mundu wetagwo Moses Alo akoragwo akiendia matunda kuria Kibuye market ona aroiga ndarona umithio wothe uracokire gutaririo thiini wa budget ya muthenya wa ira aroiga budget ino nathondeketwo ya kurumbuya mabataro ma ateti na itonga na koria unginyihia mbeca cia githomo atia hindi ria mbeca irekirwo maundu maria metagwo flagship kana maundu maya president arenda gutindika iria project cia kenene kuria mwena wa Kameme
Kakamega gatheti nasemania na mundu uretwo Boniface Ibenzi na keroria budget ya makiria ma ciringi tiririoni 4.8 ni yake ni budget nene muno na aroiga budget ino niyo gwicoka gutuma maundu mothe mafata na indo ciothe ikurigithira mena kuongerereka nene aroigire ona bei ya vetro ya tukorwo kiongerereka ni undu wa budget teno na haha niho andu a bururi wa Kenya meguthie na mbere na guthinikana mundu ungi wa boda boda kuma mwana wana ikuruetagwo Patrick Ijobi aroiga maguta mena goro na tikindu kingi gitumite maguta makoro makigia goro maguta makoretwo makikirwo goro ni magoti na aroiga ona kunyihitio igoti riri retagwo ria VAT magoti maria mangi mario haha mari ona kiundu gia gutuma veto rethi na bena gukorwo iri goro ni gucokereria ngiuka kurekereria na maria me budget ni maingi tutingirikia no ngiuka nigetha hutie no nyambe ndithie na ndatithia o ringi murimi nigetha nguhethirie imwe na thiri ni ati mahio maku no murano na mirimo ndo budget ino na gwiciria turikie na gacama rio ro kanini utungata wa thimu wa kibeca ni ndako ndagweta utungata wa MPESA oni uragethikirwo igoti ria VAT tondu iria etagwo tax exemption ino ni eheretio koguo igoti riri ndahota gutuma maundu maya mothe makorwo makigia goro thimu cia mobile ni igathikirwo igoti ritagwo ria excise ria gikiro gia 25% ni kuga thimu watu akugura thimu ni ukumigura goro koguo thimu ni ikugia goro ni undu igoti riri ria gikiro gia 25% igoti riri ria excise wahotana kama no nginya riu uguthwa igoti ria 20% tondu hena igoti ria withholding ni kuga ati ungihotana ciringi ngiri 100 cia kamari ndukwamukira ngiri 100 ukwamukira ciringi ngiri 80 maundu ma barabara kana mibango yothe ya barabara ni ironekana nyihirio mbeca kuma ciringi bilioni 254 nginyagia ciringi bilioni 228 irio iria ciumaga nja wa bururi wa Kenya iri process ici ni igathikirwo igoti ritagwo ria excise igoti ria gikiro gia 35% na thirikari iroiga ireka uguo ni undu wa kwenda kugitira iganda cia guko thiini wa bururi sector ya energy kanyihirio mbeca kuma ciringi manyihirio na njira nene muno kuma ciringi bilioni 62 nginyagia ciringi bilioni 35 State House na oni nyihirio mbeca kuma ciringi bilioni 17.2 nginyagia ciringi bilioni 13.4 kamiti ya wandikani wa arimu kamiti ya TSC ni kuongererwo yongereirwo mbeca igakinya ciringi bilioni 424 Wafici ya cabinet prime cabinet secretary ikogererwo mbeca nayo no ikogererwo mbeca kwigikiro kia double makaheo makiria ma ciringi bilioni 1.1 kamiti ya ABC ikogererwo mbeca kuma ciringi bilioni 13 nginyagia ciringi makiria ma bilioni 24 no tuge ici ni mbeca kamiti no yongereirwo ni undu wa maundu ma kwihariria githurano maundu ma ugima wa mwiri makongererwo ciringi bilioni 37 ni kuga riu budget ino ya maundu maya megi ugima wa mwiri ni kinyite ciringi bilioni 177 twika ino ni budget yongereirwo ni undu wa guthinga ihoro riria tigirwo ni mibango iria yariho yanyitagirwo ni bururi wa America ya ugima wa mwiri mibango yo ni yathirire githoma nakio kihetwo ciringi bilioni 784.5 iria igayanitio ta uu kamiti ya TSC ni ndoiga iragairwo ciringi bilioni 424 higher education nayo ikaheo ciringi bilioni 163 basic education ciringi bilioni 133 TVET nacio ni ihetwo ciringi bilioni 58 ithano na maundu macio mothe ni matariirio ni gatheti rucini ruru ngerekereria na ngurikia na maundu meri ma bata vegino ya NCB na njira ya imwe kwa imwe kuma studio cia Kameme kayuka muingi ngina guku giceceni ni gia kurana tugakorwo tugiguthomera kana tugigutamburukiria maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi ni gikeno giakwa kuona ati ni tucagurite no gatutambura ni tukorwo tugikumenyithia maria mu magatheti-ini muthenya wa umuthi thauti ya muthenya wa umuthi ni rikitie guthondekwo na a loud and clear asante sana kwa kutuchagua riu ndagika-ini no ngoro ngikuhoya kuikondu ra subscribe koro ugisubscribe ni kwa bata muno tondu hindi yo the video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio na we usubscribe ite we ni we gitumi kiria gitumaga tugakorwo tukiarahuka o muthenya nigetha tukorwo motivated tukorwo tukumenyithia maria marathii na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya kwina World Cup irathii na mbere mwena urio ngi wa Mexico, Canada na USA kuria mibira iri ni rikitie guthakwo na matamubira wa South Korea wakorwo warikirira ndagika nini o icio cia hituka kuria South Korea yakorwo ikigu
versus Czech Republic bao 2-1. Muthenya wa ira hwaine Mexico nirakorirwo githaka na South Africa, na South Africa nirakoretwo irigirirwo ati ni gukorwo igifunga bao ona imwe nigetha icokere uria yakorirwo gika kuria mwena wa South Africa mwaka wa 2010, no ndinakorwo ikiona bao ona imwe irakorwo ikiguthwo ni Mexico bao 2 wa kifugo. Mwena ungi kuria mwena wa USA, championship cia NBA ni irathie na mbere na kurerikana ici ni championship iria nguthi muno cianonekana kuma hindi iria history ya basketball yambiriirie, tondu kwina timu ta ici igire ciretwo Spurs na New York Knicks iria citari na athaki nguthi aria makoragwo ringi matamburitwo, no ni irakorwo ikionania muthako mwega muno ta uria wakorirwo ugithakwo muthenya wa ira kana muthenya wa Thursday ya rucini, kuria New York Knicks irakorirwo igiuka na comeback goli muno na irakorwo igishinda na point o imwe tu, na riu New York Knicks ikoretwo icindite mibira 3-1, kuria riu gwakorwo githako mubira wa gatano muthenya wa Sunday. Kugikorwo Spurs ni gakorwo ikihota, gakorwo ikibidi game ici cikorwo cigithakwo ngina game 7 nigetha gukorwo gukidetermine no gukorwo atongoretie. Ni wega ugathie na mbere na go follow up ni maundu mariku marathie na mbere thiini wa thi o hamwe na guku mwena wa Kenya. Uguo ni gukuhana muthenya wa umuthi. O ringi nguririkanie kana nguri na gitio muno kugikorwo ndura subscribe, korwo ukioya mweke uyu, korwo ugi subscribe nigetha hindi o yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio. Uguo niguo kuhana na tuma kuria studio ini cia Kameme na njira ya imwe kwa imwe tugitamburukiria mohoro maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi. Guku ni gwakurana gituria kariko tugacemania o haha mathaa o tamaya. Guoka ni muthenya wa Monday, umuthi ari muthenya wa Feel Good Friday, gwendithĩria muthenya mwega na urorimia gukumia, na tugacemania haha muthenya wa Monday o mathaa o tamaya. Kwa heri kwa sasa.